Tũgĩcokeria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ, na nĩ ũĩ president nĩ akoretwo aria hau kabere agĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bũrũri wa Tanzania na gwathana bendera ihaicio nuthu mũringoti ĩrĩ kũhe gĩtĩo mũthuri ti mũtigairĩ Dr. John Pombe Magufuli, nĩwe president wa kũrĩa mwena wa Tanzania, na igũikara ciĩ nuthu mũringoti nginya mweri 18 wetatũ mwaka ũyũ, arĩ kũhe gĩtĩo thikũ icio 14 megũkorwo magĩcakaya mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ kĩa Afrika ya East. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Ndirango wa Njũkĩ. Hena kaũndũ ndagĩtarĩ ũkũrĩkagia, ndagĩtarĩ Ndirango, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrona maũthĩ, hena nyamũ ĩno wa gweta genomes, he andũ angĩ marauga atĩ nĩ kwagĩ nginya gwĩkwo genetic mapping, ota atĩ tũrĩgera ota njĩra ya influenza, hihi vaccine ĩthiĩ ĩgĩcenjagio nginya ĩtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ magitĩrwo. No ningĩ kwĩna andũ, ndagĩtarĩ, marauga aca, ndawa ciĩkuo, mũndũ no athondekwo o ta ũrĩa homa ĩthondekagwo, no gatuĩka atĩ marĩgĩtarĩ nĩ kũrega mararega gũthondeka andũ nĩguo mathondeke mbia. Kwĩna andũ marauga ũguo atĩ ĩno no homa ta homa iria ingĩ, tiga ũkorirwo hihi ndũrahota kũhuhia, no ũthondekwo na ũhone. Ndagĩtarĩ Ndirango. No nyende mũno kũmenya kũrĩa ndawa icio irĩ, tondũ ko nĩ tũmenye nĩ tũngĩcigĩrĩte. To be very honest, ndiũĩ kũrĩa ndawa icio irĩ icio andũ maroiga. No ũrĩa ndingĩenda kuga, Waihũra, nĩ atĩ wa mbere nĩ wega tũmenye ũrĩa virus cihũranaga na mwĩrĩ. Virus ta ya homa kana ya HIV kana ya COVID yaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku kana wakwa, ndĩthiaga o thakame-inĩ, ĩthiaga ĩkaingĩra harĩ no tondũ thĩinĩ wa your own cells, na nĩkĩo kũhũrana na monire mĩaka mĩthondekwo na influenza itirĩ ndawa irio influenza. Ngwĩciria ndagĩtarĩ Ndirango nĩ tũragũte o rĩngĩ, anga twĩna gathĩna hihi kanini thĩinĩ wa mĩtambo. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, ndiũĩ ũngĩongerera atĩa harĩ maũndũ macio tũragweta atĩ andũ amwe marauga aca, kwĩ ndawa, tiga hihi ũkorirwo ũrĩ stages cia kũrĩa mũico-inĩ, mũndũ no athondekwo, onakorwo njanjo hihi nĩyo ĩramenyekana, tondũ njanjo ĩno no ĩratuĩka ona ĩkĩrĩ ho, ti atĩ nĩ ĩgũkĩhũrana mũno na COVID-19 ĩrĩa ĩkuo. Ĩĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe. One, to COVID, influenza gũtirĩ ĩkoragwo na njanjo na treatment. Mũndũ wothe wĩna homa o ũguo ndagĩtarĩ auga, kana mũndũ wothe wĩna viral infection, ũngĩrora yona HIV, tũmaheaga ndawa cia gũ suppress virus ici. A good example nĩ atĩ ona mwana angĩũka oke thibitarĩ, ndagĩtarĩ one nĩ homa enayo, ona one nĩ COVID, gũtirĩ antibiotics atĩ at least iheanagwo atĩ nĩguo inine virus ĩno. Antibiotics ici ũrona andũ aitũ mara abuse ikoragwo ciĩ cia bacteria. However, mũndũ ũyũ angĩrwara homa, mũndũ angĩrwara COVID, mũndũ angĩaga gũthiĩ thibitarĩ tene nĩ ũndũ wa host immunity yake ĩgakorwo nĩ ya affectwo, nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ agĩa rĩu secondary infection, na nĩcio iria tuga indo ta pneumonia kana bacterial bronchitis. Mũndũ ũyũ nĩ arikwayaga rĩu kũheo antibiotics hĩndĩ ĩyo. Andũ aitũ, gũtirĩ ona to Kenya, America, gũtirĩ ndawa ona bũrũri ũrĩkũ wa kũhonia mũrimũ ũyũ. Option ĩrĩa twĩ nayo nĩ ici, nĩ vaccine. Na vaccine ĩno nĩ ũndũ wa ũrĩa demand ĩ nene, nĩ ũndũ wa production ya vaccine no nginya ĩrũmĩrĩrwo kahora, mũtaratara ũthiĩ, no nginya mabũrũri marĩa makĩrĩ na mbeca na marĩa makĩondete mambe moe. Na kambuni icio ũngĩrora Johnson and Johnson, ũngĩrora ta Pfizer, ũngĩrora kĩ, matirahota kũ-meet demand. Na kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya njanjo ĩkorwo almost everywhere, na hĩndĩ ĩyo rĩ, at least ona mũrimũ ũyũ nĩ ũgakorwo wathiĩ thĩ. So gũtirĩ ndawa, na andũ aitũ nĩ mekwenda kũrũmagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo reliable sources. Gũthiĩ kwĩrwo kwĩna ndawa cia COVID, ikuona thirikari ĩrĩa ĩngiuga ĩreke andũ makue twambe tũhithe ndawa ici. Na ti Kenya, ti Africa, ti Europe, ti US. So gũtirĩ na virus ici. Niĩ kĩrĩa ingĩra andũ aitũ na tũkĩrora ndariri cia mũrimũ ũyũ, angĩkorwo nĩwaigua mwĩrĩ waku ndũragũtwara ũrĩa ũrarĩira, tiga gũtinda ũgĩciria, teng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Thibitarĩ ĩno ndagĩtarĩ nĩ megũgũceka, nĩ megũkũrora kana hihi wahota gũkorwo na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yarĩ kuo mbere ya corona na ĩthiĩte na mbere na gũkorwo, na kana hihi nĩ ũkũnindi, okorwo nĩ COVID ĩgĩkũnyitĩte rĩ, nĩ ũkũnindi ndawa twĩtaga supportive treatment only. Okorwo nĩ ruo gũteithĩrĩrio, fever gũteithĩrĩrio, gũkorora gũteithĩrĩrio, tondũ ti virus tũroraga, nĩ gũteithĩrĩria kũhe mwĩrĩ waku njanjo, immunity kana at least protection. Ndagĩtarĩ Ndirango Wanjũkĩ, kĩũria kĩu ngũkũrĩtie hau kabere, inyuĩ ta mũrĩ gĩkundi kĩa Amref, hena andũ marauga kwĩna kahora mũno ga kũhĩtũkia vaccines. Kĩo hihi mabũrũri ta Russia, China na Israel marauga ici twĩtuĩrĩirie tũkona nĩ njega tũgũtheca andũ, onakorwo nĩ tũkwenda clearance kũrĩ World Health Organization kana honge icio, ithuĩ twambe tũthece population itũ, tondũ twarora na ma scientist aitũ nĩ tũrona nĩ yagĩrĩire. Nĩ twagĩrĩire gũkinya hau atĩ hihi no nginya tũkĩ focus tu o ĩno ĩmwe ya Oxford, no ĩkorwo kwĩna angĩ kana megũtũhe, kana nĩ Russia, kana nĩ Israel, kana nĩ China, ithuĩ twamũkĩre na andũ aitũ mathecwo. Ndagĩtarĩ, Dr. Kĩnuthia, ndiũĩ kana no igua kĩũria kĩu atĩ ũngĩrora mabũrũri kĩrĩa kũreka o ũrĩa tũkwaragia hau mbere njamba ya wĩra rĩ, situation ya US iria nĩ Pfizer, nĩ Moderna ona AstraZeneca ĩno, na thirikari nĩ ĩroraga ĩkauga ngũ protect andũ aitũ atĩa. So thirikari ya Kenya initially yaugire tũgũthiĩ arĩa ma-approve-ĩtwo nĩ World Health Organization, na nĩkĩo ũrona even scare ĩno ĩrarĩ kuo ya kuga ũhoro wa blood clot, World Health Organization to nĩyo ya approve-ĩte ĩrateng'erire kũrora na ndĩrĩ na data yũkĩte nayo, it's been thikũ igĩrĩ kuma rĩrĩa manjirie kũrora. Then nĩ kũrĩ mabũrũri ta Russia, China, ĩno ya Russia nĩyo ĩtagwo Sputnik V, ya Russia, ya China nĩyo ĩtagwo Sinopharm na Sinopharm. Na kĩrĩa acio mekire nĩ kuga ĩhĩ ithuĩ nĩ gũthũkire, tũtigweterera nginya although process nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩ approve kana Food and Drug Administration, na makĩanjia kũ vaccinate andũ ao. Thirikari gũ choose nĩ kwĩ kũgera ĩyo ingĩtigĩrĩra Ministry ya Health, thirikari, president one nĩ atĩa, to mũrimũ ũngĩhĩrĩria rĩ, ahota kuga nĩ tuoye ya China, nĩ tũthiĩ tuoye ya Russia, tondũ already data ĩkuo, already nĩ presentetwo, nĩ process ya vaccine approval ĩkoragwo ĩ nditũ, na ĩmwe nĩ itĩkaga nginya mĩaka 20 nginya mĩaka 15. Actually ya COVID nĩyo ĩrokire kũ-modernize kana kũ-enhance emergency use ĩno ũrona mabũrũri maingĩ makĩhũthĩra, na nĩkĩo ĩranjia gũkorwo ĩkĩhũthĩka ũguo. So ingiuga thirikari ĩngĩrora yone hihi nĩ gũthũkire, nĩ na mandate ya kuga tũkũruta kũna, tũkũruta kũna, to the goal ũrenda andũ aingĩ ma vaccinate up to about 60%. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Egypt, Egypt, Israel, Israel nĩ makinyĩte about 60% ya kũ vaccinate andũ, to moire kuma mabũrũri maya mangĩ, makĩoya Russia, makĩoya China, na rĩu obviously ici ikĩ approve-ĩtwo. Na nĩ ũndũ wa ũguo transmission nĩ ĩthiaga thĩ. Na thirikari i decide, wona ya decide nĩ kwĩkũgĩra, nĩ ĩkoragwo tũmĩ approve, nĩ ĩkoragwo yoete mandagĩtarĩ mao na ĩgĩka data ciao na ĩkahota gũkorwo at least ĩkĩrora kana process ĩyo nĩ yathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ ĩgũkorwo ĩ safe kũrĩ andũ aitũ. Na andũ aitũ matige kũrora information from unreliable sources. Nyamũ icio nĩ irakorwo ikĩhĩtĩria andũ aitũ mũno. Ona effort ĩrĩa thirikari ĩrutĩte ĩgakorwo ĩgĩtuĩka ĩtarĩ na production. Ndagĩtarĩ, he kĩũria ngũkũrĩtie na tiga hihi nĩ mũtambo ũkĩrehire thĩna. Ngũragia o kĩũria kĩu gĩakorwo gĩacokio nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, hihi gũkorwo atĩ ndagĩtarĩ Ndirango o atĩ tũkĩ-focus on ĩno ya Oxford, yet nĩ ũrona mabũrũri mangĩ o toguo ndakorwo ndagweta, tondũ inyuĩ mũkĩrĩ thĩinĩ wa Africa, hena ndiũĩ kana nĩ Guinea, mahetwo nĩ Russia. Nĩ ũrakora, ngwĩciria we nĩwe ũgũtwĩra, ndiũĩ kana nĩ kana nĩ Gambia. Hihi nĩ atĩa tũngĩka tũthecwo onakorwo ikĩro itirĩ irarĩka cia wa WHO, andũ aitũ mathecwo toguo rĩu Israel ikinyĩtie kĩndũ gĩa gĩcunjĩ kĩa 50 nginya 60 harĩ igana arĩa mathĩkĩtie gũthecwo njanjo? Woni wanyu na mũrabanga atĩa, tondũ ningĩ warora njanjo ici ciĩna goro mũno, na ithuĩ tũrerwo atĩ by 2023 nĩ tũgakorwo tũgĩkinyia andũ 15 million. Ũngĩtara kuma ũmũthĩ nginyagia 2023 andũ magĩkaheo njanjo, ndagĩtarĩ, tũtigũgĩkorwo tũkĩhatĩrĩrĩkĩte mũno? Ĩĩ, thengiũ Waihũra nĩ kĩũria kĩu, na thengiũ ndagĩtarĩ Kĩnuthia nĩ kuonaga harĩa mĩtambo ĩrehire thĩna. Nĩ waria wega mũno hau, na ngwĩciria ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ wa mbere thirikari ya Kenya nĩ ĩna mũbango ĩrĩa tũreta vaccine deployment plan, na mũbango ũcio ũroiga atĩ thirikari kwĩna mũbango wa 15 andũ mirioni 15 makorwo makĩona vaccine, njanjo ya COVID, na ĩgayanĩtio maita matatũ, ikinya rĩa mbere kana mũrurumo wa mbere wa njanjo, wa kerĩ na wa gatatũ. Na already nĩ ũndũ wa gũsupport mũrurumo wa mbere, rĩu doses 1.2 million ikinyĩte, na within the next few months, the few weeks, another kĩndũ more than 2 million doses nĩ igũkorwo igĩkinya, nĩgetha in total gũkorwo na 3.5 million doses. Na ũrĩa kũbangĩtwo, tondũ ona rũmu ndĩagĩakirwo na mũthenya ũmwe, nĩ kwambĩrĩria na arutani ona arĩa magĩtũgitagĩra, the armed force, police, already ngĩũrio ũmũthĩ kĩroko nĩ njĩrirwo already health workers ta 4,000 nĩ moete nĩ machanjĩtwo, nĩ mahetwo njanjo ĩyo, na nĩ gũtanyĩtwo ta 400,000 makorwo makĩamũkĩra njanjo in the next few weeks. Koguo ngwĩciria nĩ ũhoro nĩ kũbanga na mĩrurumo. Mũrurumo wa mbere ici cirĩ kuo, arĩa marĩ at the highest risk mambe maheo, mandagĩtarĩ, arutani na arĩa magĩtũrangagĩra. Mũrurumo wa kerĩ ũrĩa hihi ũgakorwo ũkĩambĩrĩria mweri wa gatano kana wa gatandatũ, the next 2 to 3 months, nĩ rĩu kũrora andũ arĩa vulnerable, ti arĩa vulnerable, arĩa makĩrĩtie mĩaka 50 na arĩa marĩ na pre-existing conditions, mũndũ wa mĩaka 50 na above, kana mũndũ ũrĩ na condition ta mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa blood pressure, mũrimũ wa ngoro, wa mahũri, kana mĩrimũ ĩngĩ ĩno chronic illness. Rĩu ũcio nĩguo mũrurumo wa kerĩ, na thirikari nĩ ĩgũkorwo yaki organize nĩgetha dose icio cikorwo cigĩkinya in the next few weeks. But in total, current plan nĩ andũ mirioni 15, which is about 40%, 30 to 40% ya Kenyans makorwo makĩamũkĩra vaccine ĩno, tũkĩrũmĩrĩra mĩrurumo ĩtatũ. Ndiũĩ kana nĩ ndacokia kĩũria kĩu. Ĩ nĩ wacokia. Na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, na njũĩ no ngũkorwo ngĩcoka kũrĩ we ndagĩtarĩ Wanjũkĩ, kana ũhoro wĩgiĩ mũkĩrora thĩinĩ wa Afrika, nĩma njanjo ĩno ya Oxford nĩ ĩramatia thakame? Nĩ njũĩ kĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩnjokeria kahinda gatarĩ haraya. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, atĩ tuĩkĩte preoccupied mũno na COVID-19, atĩ COVID ĩigĩrĩirwo igenyo. Kaigĩrwo igeno cia cancer, cia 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 cia, cia arthritis, cia HPV, cia cukari. Andũ ĩto mararwara mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na ĩto marakua ona mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Gũgwĩkwo atĩa kũgĩa na balance atĩ nĩma kwĩna COVID-19, no ngĩrora andũ arĩa makuaga, makuaga nĩ cukari, makuaga nĩ mĩtino ya barabara, makuaga ĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtũraga ĩgĩtũragaga gũkũ, no marakua. No rĩu nĩ ta kũrahingwo ritho ĩyo titerĩ kuo no ũhoro wa COVID-19. Na kĩũria kĩu ũkĩnyitithania na atĩ minister akĩaria mũthenya wa akĩaria hĩndĩ ĩno ĩrĩga kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, oigire atĩ counties rĩu ciĩharĩrie, na gũciĩra ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ira, county ciĩharĩrie tondũ kwahota mahota gwatuĩka itanda nĩ ta njihũru, na atĩ mũndũ ahota tu gũthondekagĩrwo kwao, ti ũkaruta atĩ Kiambu ũgathiĩ Nyĩrĩ kana Murang'a kana Nairobi. Na arauga atĩ andũ mambĩrĩrie kũharĩria mĩciĩ yao karumu handũ harĩa rĩu angĩkorwo ndũrebatara oxygen, rĩu ũgaigwo kũu wĩ isolated. Maũndũ maya mothe, kwĩna andũ acio ma cukari, kwĩna andũ mena hypertension, kwĩna arthritis. Rĩu rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩnene mũno kĩa universal health care kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ kĩnene, na tũtirĩ tũrakinya mũico wa kĩũria kĩgeranio gĩkĩ, tondũ mũrimũ ũyũ ũra evolve day and night. Kĩrĩa ingiuga, discussion ĩno minister ararĩ nayo, nĩ arĩ nayo mweri-inĩ wena kana wetano last year, tondũ wave ĩyo naguo nĩguo yakĩrĩirie na nĩguo anjirie kuga ĩhĩ thibitarĩ. Na ũngĩririkana, thibitarĩ nyingĩ citũ cia counties nĩ ciaheirwo ventilators nĩguo ihote kũhandwo na andũ ao, na nĩguo county ciaugire ĩhĩ no twĩharĩirie rĩu, no twĩna ICU, no tũthiĩ na mbere. One, andũ aitũ nĩ mekwenda kũmenya, especially mũrimũ ũyũ ndũroka kũnina, ndũra replace mĩrimũ ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Na nĩ ndĩraigua kĩeha mũno ũkĩona andũ aitũ njamba ya wĩra arĩa marwari marĩ na mĩrimũ ya cukari, marĩ na mĩrimũ ya pressure ĩrĩa tũĩ nĩcio twĩtaga comorbidities. Ici nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrateithia corona ĩno gũ spread, especially yanyita andũ aya. Matiroka, maroka tondũ nĩ maremirwo nĩ kũhuhia kana nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ĩno ĩrĩ o kuo. Niĩ ingiuga tũnyitanĩrie, we can do maũndũ maingĩ at the same time, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ ũmwe. One, gũkorwo na ĩno COVID na tũmĩtue tarĩ infectious. Infectious nĩ kuga tũmĩnyite atĩ nĩ ya kũgwatanio na ĩthiĩ o na mbere kũ address. Andũ aitũ mathomithio, na nĩ mathomithĩtio mũno rĩu, ona ndiũĩ nĩ atĩ ũngĩ megũthomithio, tondũ kĩrĩra nĩ ahe ĩno ĩngĩ ya screening. Na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ witũ nĩ matige gweterera atĩ ĩhĩ kĩ gũkorora kana kĩ. Wokĩra waigua mwĩrĩ ũcio ti ũrĩa ũrarĩ ira, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩguo ĩcekwo, nĩguo ũrorwo kana nĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩrakũnyita kana nĩ COVID. Cukari nĩ watigire kũrũmĩrĩrwo, ũngĩrora pressure nĩ ciatigire, na ũngĩrora waves ici njamba ya wĩra mathibitarĩ, tũrathiĩ tũgakorwo na COVID, andũ makora, COVID ĩgathiĩ rurumũkĩte kĩndũ mĩeri 2, mĩeri 3, cukari rĩu ũgoka, tondũ nĩ manjia kwadmitwo, cukari nĩ ũthũkire, higo nĩ ithũkire, pressure nĩ ĩthũkire, na stroke ici ikanjia kwambatĩra. No nginya tũ multitask harĩ approach ya mĩrimũ ĩno, tũtige gweterera rĩrĩa andũ ma-admit. Actually, ũngĩrora mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwadmitwo nĩ mũndũ ũrĩa oxygenation yake ĩranjia gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ, kana ĩkũremwo nĩ kũhuhia, nĩ aranidi support, kana hihi mũndũ ũrĩa mũrimũ wake ũgĩthũkire, tondũ COVID yoka nĩ ĩrathũkia cukari na nĩ ĩracokia pressure, tondũ mĩrimũ ĩyo ĩrĩ nĩ affectaga immunity. So nĩ tũnyitanĩrie mĩrimũ ĩno yothe. Andũ tũtigani kũra thibitarĩ, nĩ macekwo, nĩ maikare magĩscreenagwo, nĩguo rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩgathiĩ kwa mũtino mũru ũnyite mũndũ rĩ, already mũndũ ũyũ immunity, njeci ciake cia mwĩrĩ ikorwo ciĩ already equipped na gũthiĩ na ready na gũthiĩ na mbere na mũrimũ ũyũ. No gwetagĩrĩra ndagĩka ya mũico, nĩkĩo ũrona mathibitarĩ nĩ maihũrĩte, nĩkĩo ũrona rĩu okorwo nĩ mĩciĩ. Na if we don't do anything, ĩno mĩrimũ ĩno tũrarigĩrĩria nĩ ĩgatũgia mũno, ona COVID ĩno yatuĩka suppressed. Tũkwamba gwĩkĩria twĩna ndagĩtarĩ Ndirango wa Njũkĩ kuma kũrĩa Africa, na nĩ Amref county country director thĩinĩ wa Amref, na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ĩkĩte internal medicine. Tũkwamba gũikĩria hanini na gũkorwo ngĩmoria nĩ haha harĩgĩa na ũtiganu gatagatĩ-inĩ ka njanjo na biacara. Ĩĩ, to kũrerwo atĩ no nginyagia uge nĩ ũrenda gũthecwo njanjo, no kũrerwo ũtanahaica ndege no nginya ũkorwo ũthecetwo njanjo kĩndũ mathaa 48. Nĩ kuga atĩa? Nĩ harĩtuĩka atĩ nĩ biacara. Hena andũ maroria ĩhĩ gũtũraga mũrimũ ta wa HIV and AIDS, mĩrimũ ta ya cancer, mĩrimũ ta ya cukari na hypertension. Nĩkĩ njanjo ĩno ya COVID-19 yahanyũkĩrwo ũguo na yathondekwo, na kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtũraga yũragaga andũ gũkũ yagaga gũthondekerwo njanjo kana treatment nĩkĩ? Hihi ũhoro wĩgiĩ biacara na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ. Na ningĩ no ndĩũria ndagĩtarĩ, marĩgĩtarĩ akwa kana COVID-19 nĩ gũthondekwo yathondekirwo, yathondekeirwo lab. Guokire atĩa ĩgĩtuĩka atĩ yaumire kũrĩ anga huhu ĩgĩcoka ĩgĩũka kũrĩ andũ. Nĩ njĩra hihi ng'eni tu ya andũ arĩa eĩ gũthĩnia andũ kana njĩra ya kũnyihia population thĩinĩ wa thĩ. Tũrerwo rĩu tũkinyĩte kĩndũ 7 bilioni gũthiĩ na igũrũ. Hihi no korwo no njĩra ĩngĩ ya kuga atĩ andũ aya anga nĩ maciaranire mũno, reke macokacokera thĩ tũmarange mburĩki. Tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya.